Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gĩkoretwo kĩrĩ gĩa kayũ kanene gĩa kũria andũ mekĩre mask makiuma nja maraihanĩrĩrie na mathĩkĩre watho wa curfew nĩguo COVID-19 ndĩgatambe makĩria. No aikaria matũra mamwe nĩ maregete biũ gwathĩkĩra watho ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũrimũ ũyũ tambe na gĩkĩro kĩnene. Rĩmwe rĩa matũra maya nĩ Eastleigh kaunti-inĩ ya Nairobi. Aikari makoretwo magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao tuko na mũthenya, na amwe kwaga gwĩkĩra nginya mask. Gũkinya mũthenya wa ira, Eastleigh irarĩ na arwaru 63 a COVID-19. Na tondũ mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo, rĩu aikari itũra rĩrĩ rĩa Eastleigh na itũra rĩa Old Town kaunti-inĩ ya Mombatha mekũnyuĩra gĩkombe kĩrũrũ. There shall be cessation of movement in and out of Eastleigh area of Nairobi with effect from today, the 6th of May 2020 at 7 p.m. for the next 15 days. There shall be cessation of movement in the area known as Old Town in Mombasa with effect from today, the 6th of May at 7 p.m. for the next 15 days. There will be closure of any markets, any restaurants, and eateries within those two areas. Onjoria a itũra rĩa Eastleigh nĩ merĩga kũiguanĩra kũhinga biacara ciao ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũingĩ wa andũ, no kũroneka ta ikinya rĩrĩ rĩtahonirie thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa andũ kwagarara mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Movement within those areas, when you are going to buy something, when you are going to unnecessary outing for a few people, if you are going to shop, then you can do so. What you cannot do is to leave the area to go to another area. Kaunti-inĩ ya Mombatha, Governor Ali Hassan Joho akoretwo agĩthaitha andũ meyumĩrie na gũthimwo nĩguo arĩa arwaru mamenyeke na marigitwo, na arĩa mahutanĩtie na arĩa arwaru methanwo nao, no andũ matikoretwo makeyumĩria. Take it from me, na mnanijua mimi nikisema siumwi maneno, mutapimwa. Na kama hamupimwi tutawafungia ndani ya majumba yenu. Kama munao muambukizane nyinyi wenyewe. The cases in Mombasa are mainly in Old Town with 18 cases, 18 additional cases being from the Old Town, and 5 additional cases here in Nairobi, again going to Eastleigh. Gũkũ Nairobi matũra mangĩtarwo kana Kawangware ona mo nĩ makoretwo makĩgwetwo ta matũra mangĩkorwo ũgwati-inĩ wa COVID-19 gũtamba makĩria, na mũtaratara wa kũhinga matũra maya noguo ũkũrũmĩrĩrwo nĩ thirikari. Andũ mathiĩ na mbere na kwaga kuoya mũrimũ ũyũ na njĩra nditũ na gũteanĩria mawatho marĩa mothe mahagĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.